Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no na Inoro rucine tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji kwambĩrĩria thinacara cia rucine nginya thaa 3 cia rucine tukathoma mohoro tukamuramura magatheti twacoka tugaĩkurehera ageni kuringana na ũrĩa turona ndereti citarie thĩinĩ wa bũrũri. Rucine rũrũ mugeni witũ wa mbere ni Dr. Stanley Karanja, ũyũ nĩ mũtaaramu wa kũigithia ũndũ mwe na maũndũ ma mbeca na maũndũ ma ũtonga na nĩ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Dr. Stanley Karanja, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Thank you muno governor wa Ngogoyo. Thank you. Nwetho ndikire kaundu kega muno governor wa Ngogoyo, county number 048. Thank you so much. Na yokire mbere ya yangi. Niguo. Ni yakire ya 2010. Thank you muno. Thank you ndake na gukuna. Na ni ndake na muno. Uyoka rucine rumuthi nigetha tukiaranirie na tukimenyana ata bũrũri wikarite na ngegeithie muno andu a kuria gwitu Nakuru Town East cagine citu kuu biashara ward na enyitanite hari oguo na Kivumbini ward hau niho njikaraga kundu kuu na andu othe Nakuru makigeithike Nakuru City na ndigwa Githĩnji akiuria haha horo na Nakuru City twikuo twetereire o munene oke ahingure projects cigana na gicainaga nigetha tukorwo twikuo na bũrũri wothe wa Kenya na andu othe mararamata hare mararamatira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nyenda-inĩ ciothe kũrĩa makĩrĩ. Good. Senior Corporal Dominic Kariuki kuma Kirinyaga County akajira ngugeithia ati mwathomaga nake kũrĩa Tana River na nĩ akena nĩ kuigua ati nĩ woroka Inoro TV. Thengi muno mugeithie muno na ndakigeithĩka. Ndũgĩtũire thiri cia nĩkĩ tũngĩũka kũigithia Naikuru ta ũrĩa Njoroge wa Githĩnji arakĩenda. Njoroge wa Githĩnji nĩ kwendendaga muno no akĩigua kwao Kĩthũngũri na andũ aingĩ muno Gĩthũngũri me kũrĩa Naikuru. He mũthuri ũmwe wĩtagwo Maigua kwao nĩ Gĩthũngũri okorwo Njoroge nĩ ũkĩmũĩ no okorwo ndũmũĩ ũke ngũtware arĩa ene Naikuru thĩinĩ wa Ramati tagwo Maigua wa Resma Motors koguo Njoroge enda kuma Gĩthũngũri oke Naikuru Naikuru nĩ andũ akwao nĩ ingĩ kũu na nĩ mathiĩte na mbere wega muno maruta biashara thaka muno nĩ taire koguo tũngĩũka kũigithia rĩu ĩratuĩka rĩu ũcio umĩte Gĩthũngũri ũcio wĩtagwo Maigua rĩ na nĩ nakoragwo thĩinĩ wa Council of Elders acio nĩ athuri arĩa mateithagia andũ thĩinĩ wa utongoria na maundu ta macio na unduire andu ria makiagiriire gwika kiria ni ahura biashara cia makari muno ni endagia ngari aina ciothe ni ukombithia tha icio ngienda gutwarithia ngari ndukae weterera miaka 5 uga save mbeca cigane thione muthuri ucio na salesman wake wetagwo Ndirango kunengera giprado thiage nakio ni tha icio ina hinya koguo Githĩnji ri no kiku na manyumba no horo wa kombithagia manyumba mikawa ni mingi muno Naikuru andu no maragiaka no thina wa Naikuru ri twarora wega ri utonga witu ri wiku industries ri andu marokaga kurucini na nikio Naikuru ona siasa ciritwaga tundu siasa ku cikoragwo riu ni cia mbeca cia H na E he mundu ndararora rucio rugakorwo ruhana atia tondu riu gutire factory iria ciagire gukorwo ciekuo biashara no iria cia retail and wholesale ugakora thĩinĩ wa mbeca uria ciathiruka thĩinĩ wa Naikuru iyo ri cigakorwo kwina thina na riu garora mbeca iria hihi andu ana ku Naikuru eta city tutiagire gukorwo twetereire tu mbeca cia county government nacio mbeca cia county government Njoroge Githĩnji uyu maikara haha meciria uria maguikũrũka Naikuru iria nini cia andũ Naikuru mangĩhota guthukuma magathi makoya makarehe Gĩthũngũri Naikuru ikaga kindu ithuĩ twagĩthi siasa kuria kindu rerona ndirĩte why mundu ũcio akwĩrwo ngahũra kura naki koguo thĩna tũcio no kwenda kũrorwo thĩinĩ wa bũrũri mũgima production no mwaka tũrore ma factory meko haya thirikari nĩ ĩrakĩgeria ya Naikuru kũgeria ũhoro wa ũrĩmi potato farming no na potato farming iyo ri ireko atia ireko kirenjarenja muno o mundu akarima turia kurima gabura goka damu ile yale yako ri ni akiriirwo ni ari ni ariko yale yako kimoreria twaraga maiko yakirehaga mai ikire Nakuru county mwena omwe tundu yakire Aroran Kimora yakire irehe mai mwena uyu wa Naikuru na kundu ta Rongai constituency na kuguothe kugia kire ki andu mangiarimire na mai na kwingi yetagwo Itare niyo sorry kim Aror ne ya Wasingishu Itare na ni ajire guthondekwo yari kure soi haria ole nguruoni na iyo niyo yari rehe mai na munene wa bururi ni ari na riciria riega muno
tudogite mwena ucio wa Rongai wothe guginya guthie Moro andu maririmaga na mai njoro yothe andu maririmaga mai riu itare ne amedirio ni aria mameragia na by the way demu tondu ikuracu ni kwi handu iguru handu iguru mai magiokire ginya na Naivasha magiokire na gravity wega muno riu ku uhoro wa urimi nigetha urimi ucio ri nigetha kuma hau riu factory riu cikigia andu makionagia kuruta wira twanjirie kwonjoria tundu ucio nugo thina uria na guforo rimwe ndiragia atiriri okay no tukirime no thoko ihaya ukiendia indo citokire maitho thoko ikuo thi ngima ugithi bururi wa Israel no imagine marimaga marigo Israel marimaga marigo na kuria ni mahiga iguru makari marigo na mai na maga supply thi ngima ugigathie mikawa iria menene thiini wa thi karigo kari uria gakorwo kaumite Israel haya na Israel acio ri riria Jomo Kenyatta International Airport yakagwo ri ni mahoire tundu mainjini maitu matiahotete kumenya muthango uyu ri mauga uria ona gwaku gugiakwo tari ungikorwo giaka kundu kwega ta guku guo Thome kana Runda kana Garden Estate ni ukuigwa mafundi makenda ugucanga canga hau maikwira muthango uyu waku nditia komaindi he handu tungite muthango ucio ri niguo Kenya yendirwo he handu tungite wekagirwo ndege ugatwarwo Israel magithi makirima naguo kwaga kuona mbere riu hau niho twagire kurora ta bururi ni atia tungirima na turime twi serious tundu tutirimaga twi serious turimaga na itheru na nikio wonaga mathiri ni mutugutura twethaga mathiri tukamariha naki tugiago toka production ona muthuri na mutumia mugiago korwo you cannot produce ni uracira mugiago korwo mura produce beo jegithe kaumaku ruru karutia huka ona utuka hejaji wauga atiriri kuhikania ati go produce tu na maundu make no anyita to go produce tu eni how riu eyo ne ogi ni maundu maige mwahika nigetha rire mukanyitanira mugatithania kimeciria nigetha mukahota gutherema na no heno andu maugaga ndiciana nyinge ona to iria njiarite koguo kuhika tokuo wathondeka base kwina andu aria coach kwina andu aria ukumenta ona wina andu aingi muno teithĩtie maica-ini ukiari ugo ndagĩtarĩ Karanjare ndona ta wandora harĩa ha manufacturing na food security tuhone twita bururi he kindu twathomire na tuthomaga na kwiragwo urugari umaga na nda niguo tungiaga kuhuna ri ona ngombo ri twakomba ri tukariha naki twagire twambe tuhune nigetha ona riu tuhote gwaka macukuru ungithie ta bururi ucio reke njuge ni ndwendete muno Israel tondu ni bururi gutiri kundu kumu ona Turkana ti kuru ta Israel no thiini wa bururi ucio ri maramataga kire kinini menakio na ni ndu wa mathina maria makoragwo na muri ni mokaga hamwe in the system etagwo kibbutz andu mukanyitana thirikari ikamuteithia riu warora ta riu thirikari citu uria cihana kuma national government na county government matikoragwo na mibango ati mundu urari mari waru icio ari mari cikendio ku na cikendio na thogora uriku thima thirikari na geria kugeria riu mwena wa macani na mwena wa kahua tondu murimi agire kumenya atiriri ndendia kinari go produce beca cihana otia na ngari ho ona riu nayo county government ri ikamenya waru cio thiire tukorwo iria tukorwo turimite haya iria riria tukorwo twina rio na riu taru muthe ni njiguire andu arari makirira njiguire inoro radio makirira makiuga iria riao gutire nginya factory haya radio ino haha kwa murataguo kwa murataguo kinya hau so ugakora thirikari yagire ukorwo ikimenya iria riu rikorogotwo atia rikwendio bei njega ku thie bururi wa Dubai iria gutiri iria gutiri na riu guku iria twina rio twagire ukorwo tukioya iria riu na Dubai ni mathaa matatu mana kuma Kenya imagine tugathi tukendia tugathondeka mbeca njega na ni mabururi maingi muno matari iria ona wathi kundu ta Malawi mbembe mena cio nyingi no he maundu Kenya twinamo na matari ari angi matari undu ungi twarora manufacturing tuture twaragia manufacturing no riu ri land policy niyo yatuhiteirie na tutire na urori wa mbere tondu kama ureke ngurie broti maguta ni kuga atia broti maguta ni kuga atiriri turathondeka mbeca turahorania haha uhoro wa reke njoe mugunda ndutinangie o mundu oe gacunje gake but it is a lie to our progress ni kwihenia turehenia tutikahota kurima ni thina tureyethera na njugaga
riria twaheagwo wiyathi muthungu ni amenyire andu aya ngumaria makwiria o wenyewe mere mugunda no bata muno hasa mugikuyu thie githunguri thie ndari githunguri muthenya ungi wa tata ndirakwira ku gikorogo migunda ni tagwo miahu githinji miahu guo ni makinya ni takaruthanju gaceke okari maki tondu mundu nenda guthi nginya ruwi umefara nginya ruwi thie githunguri niguo kuhana ndathire gwatata ngimuria guku ni mutuwerere ko ino meka ona ni mwana wako ari makinya maya ndugiaka nyumba square no akire nyumba ta kirathi tondu onao ni maraciara ciana icio ri ciana iria mena cio ni maraciara turore utaru kuma mwena wake no racira uragutha wega muno no ri gutire mundu ukoragwo thiini wa utongoria wa bururi no thii wa nambere no tonga witu kaumako no mwaka twambe twihunie ni irio tugetha kuma China umuthi no mararima tukareherwo irio matuhe irio matukombere matiage tugura dikana wagu horo wa radi policy dikana ni bururi wa South Africa kana ni Germany either umwe wamo andu maika he kuria maikaraga na makarehera motungata na he kuria andu marimaga na he kuria andu mathikanaga ugo niguo kwagiriire no rugoka guku gwitu turendo mundu ikare hake o mundu athikane hake urathie mucio ugakora kaburi nja ugakora mafururi mothe ni concept ikoragwo na developed world na andu aria agieki na kugieka ri ni we mwenyewe witikire we mugieki ni mura niguo thiko cidaigo magito mahasra ni witikire we hasra nginya meciria ndungiruta hari uri no urutirwo ni mundu ungi bururi uyu no twagire twirute mathina-ini ungithi kundu gwitagwo Franja uguo wanjira horo wa kundu gwitagwo Germany no horo gwitagwo South Africa ni thiete mwena wa South Africa mwena wa Petersburg Johannesburg mwena ucio urimi ndwari kuo muno riria ndari France Lourdes kuma Lourdes guthie na mugithi speed train ndathire na mugithi mathaa mana kuma Lourdes guthie nginya Paris na thiini wa migunda yorona mbembe iria marimaga ni large scale urathio kona haria mugithi urugamaga tatende Kenya haria mugithi warugamaga ni handu hakorona kacagi then kugi gothe ni migunda ni kurima ru warora nginya mbeca tutumagira thiini wa insecurity borithi aria twandikaga mbeca iria tuthukangagia ni undu wa mibango na kwaga woni wa nambere kuona borithi nyingi ni borithi nini tondu andu aria uragitira ri me handu hamwe by the way me handu hamwe makorofa-ini aikarite gacukuru ke hau maundu macio no riu guku ri oka nginya kuria wagithomeire kwa nyumoro moro warora ona kihi ihe ithatu no cirehe land clashes niki o mundu ena kanyumba gake haria ungi na kangi haria ungi ona kangi haria ndwikire hood uthio kwa Deuri kona tiriri nginya security cost egathi iguru ni muthungu atubangirie uguo kana ithio twebangire uguo muthungu athie tondu ngirora tene ta gikuyu ri akondira hitia history ri tene andu maikaraga gicagi handu hamwe etiguo tene ria kwari mihiriga ona andu maikaraga handu hamwe muthungu athie ri tukiuga riu tukuganaga kuo ikinya muthungu ni mundu mugi muno wamenyire andu ani magathina miaka igoka na andu aya moni mugunda ri uyu ndirathie naguo munene ri ni wa bata muno o mundu muganirie gacunje andu ru manjirie matiranite tuthanju na kundu gugwitwo githunguri uthie haha rwaka riu ni kugarurukite migunda igana karatathi gaka riu yateithia no wakire nyumba ta kirathi tukari mako tukaria kirucio na hau niho utonga na riu noko ni turoya maruni na tugikaga uri rungi tugithondekaga bara njega muno no ni turaga land policy no yukire thutha wa miaka igana rimwe tondu thiini wa mugunda katathi kau negagirwo getagwo title ni gakoragwo na end date by the way no gukire andu macire mauge end date ya title cihana ni haha na tutigucoka kuheanaga ringi riu migunda yothe icoke gwa thirikari ni nyitanithio land adjudication tuhote kumirehe hamwe na andu magwikara kuna kuna angi marute kundu tathie Kiambu riu ndaiga broti maguta migunda ya kahua riu itinangitio andu mathite guthie Kiambu ino haha andu makari mari thiini wa bururi uyu ona kahua gaka mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta arageria gugathondeka bei tugakuria atia urimi we wa bata atia hari bururi uyu kana hari utonga wa Kenya tondu urarie na passion ya ndakwira gutire kindu kingi tungiteitheka nakio ta bururi uyu kindu kia mbere ni urimi ucio niguo munyingi na twambe turie turime na turie tuhune tagwitu Nyandarua one
tutiendagia tutarite no mwaka wa mbere riu kuma hauri twihumbe tuikare wega nyumba njega one good tugie mabara mega good tutare na mathiri maingi no riu waga kumenyerera haria handa na kwirago utonga mugikuyu augire utonga ni matigari make mada good na nda niki ni kurima na kuria wega good reke gucokia bururi wa njira wendete wa Israeli utongoria waku uhana atia na by the way Kenya na Israeli ni bururi uriku munene Israeli ni ta Rift Valley wiki aya gabũrũri kanini mũno ona ũngĩthicera kũu rĩ thikũ ithano nĩ gũkarĩkia nĩ ũkũthiũrũkĩte bũrũri wa kuma harĩa igũrũ nginya haha mũico wa ũkĩingĩrĩra haha Egypt kwanjĩrĩirie harĩa igũrũ kuma ũingĩre Jordan wambate hanini ũingĩre Jerusalem tũtaũni tũtũ na hau nĩ ta Rift Valley njoaga Israel korwo hana Rift Valley ona ũrĩa ĩcorete nĩ ta karũthanju nayo riu ri utongoria waku ukihana atia ukiringithanio hihi na utongoria wa guku andu Israeli enye mahana atia nigetha makome na bururi munini uguo wi mahiga iguru na nio marutaga matunda maria mega muno thiini wa thi kai mari utongoria hana reke ngirie gucokia meciria na hau turikeire thiini mundu wa Israeli na reke njoke thiini wa kirikaniro na njigua ati tuhana tao mundu wa Israeli ni ohigire thiini wa muturire ni meciririe gutumira Bible nimecirie gutumira Bible kuhota andu meciria thi ngima iyo ni concept ni mani kwi Ngai ona ithu ntwari witwa wa Kirinyaga nao no uria Bible yandikirwo no uria history yao yandikitwo makonania one athure no ngithi ground ni ukuona atiriri andu aya hihi ni thina marire muno nginya makiendana nginya makiona maikarani hamwe otoria mugikuyu rathaka na irathimo iria hetwo mugikuyu ni rathaka umuthi na ndiraugire muthenya ungi handu hangi mugikuyu ni ta mujiu aga kwimenyerera anjirie gwitua second fiddle thiini wa utongoria ni akwendo emenye taru ithu bare ya shera tukoragwo andu a gucera kuramata na gutongoria tundu tukorwo tuthiangite tukamenya uria mikarire hana mugikuyu ni ta mujiu thiini wa bururi uyu no thairia aratuo mundu uria utaremenya ri hau niho turate tucoke Israel andu acio ni ndu athina wao ri ni mokire magituika kindu kimwe na riu makorwo mendanite otoria mugikuyu muthi uyu tutiendanite tondu tutire thina no ria kwina thina ri tutirenda kwirehe hamwe Muisraeli makirehe hamwe makiria thina muno ungithi kwao ukoraga o mundu ni ari wira wake imwana ciothe no makacambe cithie jeshi ti mundu mugima tanita ndanyita mushinga na ndira unyitaga mushinga wakwa ni mutwe mama ni kuri mushinga gun na mushinga brain riu wakwa ni mushinga brain icio niguo Ngai akihete uria maundu maganitio Kenya atwaye cokeria Ngai ngatho hau koguo bururi uyu no tungiciria wega ni tuguthi na mbere na twaye advantage ya makabira ma maingi mothe twinamo andu matigaye gwiciria ati ni ndendo tongoria ngucie nigetha ndeithia andu aitu acha kiu nikio kira githukithi bururi uyu ati youth ya Israeli no nginya othe mathi jeshi otatene kwari na concept yo kama iro thiete university no makauthie youth national youth service gucianga ya hoto no ikinya hindi ya kwa mandoro ugu makiona acha reke tambe tweheria aria mari ko magitwehereria one na thirikari ya mbere ya Uhuru area ya tamu ya mbere ni kwari horo ucio wa national youth service ucokio na nikugiagirire muno tondu andu ni magiaga discipline ugiona mundu umite kundu ta NYS discipline na curriculum area yariho andu acio ni makoragwo ona makorwo makinyanĩire ni ramenya maundu maria ndireka is for the nikitagwo national youth service you are giving service to your country no thaici andu it's very selfish na gutire kundu turorete o mundu areguceria hake tondu ni twagite mitugo iria yagirire thiini wa ramati no tonga na he undu wa gweta unawera rurire ruru rwa Gikuyu COVID no tonga Njoroge ne kwenda kumenya ati we bei ya indo ithire iguru ni nako ningi atia ngangiri wathie nayo iratharikirwe gathira kuma COVID yoka negwa thukanire gutire hindi kuri kwagira ungiigua njira niri uri waigua andu makiuga ni kwega kwina mbeca koguo andu tiga ndukae gutindanagira na andu mundu auga gutire na mbeca mwire we ni wotari auge hake hau ni haku no ndu itene ni ndu ndina cigana riu ri wa njira tuteithanie kurira niki
na ndu uri ahana urauga gutire na mbeca wena no gaka niko oniguo mweke wakwa ndirathondeka mbeca kwina andu matuka covid billionaires acio no mere covid yokire githukia bururi acha no ni twendaga guthina guku bururi ni wathukire bururi ni utire bururi mwega ta uyu by and large ni ronire gya kuria hwai ndio na guku ona tumai ni tuingi ndenda kunywa kama tumai kana sani ndenda kunywa guku niki tukao tukienda turaria kwihumba ni turehumba cia goro niki tukwenda guthomithia ciana cirathoma kwa goro bururi uyu ku ukirigithani nako hihi Kamau we utire bururi mwega ta uyu uria utarathoma ni kwenda gwake kwaga guthoma ni okeha eyarie tumuteithie bururi mwega uyu ngai atutanaheire na gukira andu mareyuraga acio mareyuraga ni andu makinyite muico makuga mathina uria maingehire ni undu wa guteithio ni aria angi makiragwo kwina thina magetikira thina magaturira thina-ini thina generally ni kuri no twagirire kumenya atiriri na kio atiriri Kamau tani nawe ri tutingikorwo tuikarite below $1 no twara mathabu ma andu aria gathimu gaku andu aria marenda mbeca kuma kuri we ri woya mushara waku watini na mahuthira mothe na andu othe aria maroraga iguru makororaga iguru ri ukona na mushara waku na kuonjoria gwaku othe ri you are living also below $1 no but in reality you are not living below $1 a day koguo ri hau niho tukwenda kurora wega tukiuga horo wa covid ri ni ma covid ni arehire mathina maingi ni undu wa time taken to be in business productivity time iranyiha urakora andu aingi muno ni mathiete andu ni Kamau andu ni makua wa tuthikete andu tukamuka andu ni makua andu na twaria andu aria turauga ega andu aria marahuraga biashara na andu aria mari na biashara nene muno icire kirariho ni joy aigano na mathiete na ngaira mahurukia wega koguo covid ina maundu maria economically ni affectire ni undu ni moguo njoro ya ukiuragi horo wa 1,000 wa thiiri iragora indo cigana tene shopping ni ungekire na 3,000 no ni ukuria mweri iko ici 3,000 ri 3,000 ni uba ni uba guthiu gucoka uguo ona ni gakinya handu ona wathi maguru bado na 3,000 ri irio cia Nairobi ri ungikorwo we Nairobi ino ri 500 raji rukura andu maranjira atiriri ndagitari Karanja arauga twi bururi mwega na niguo ina mathire turatarirwo tariu tungirwo ati turehe mathire mothe o mundu ni makiria ma ciringi 100 irio mundu angiriha haya mathire maya moetwo niki tugakirwo bara mundu ngaraugire kai tukuria bara tutingiria bara bara tutiraciria no thiini wa kioneki ya 2030 nikio kiari maundu maya mekwo no he maundu ningi namo mu Kenya akwenda amenye yo ono mathuranaga na matiuragia atiriri turathura o agatuteithia turathura o na ngai atuteithie no tuguthura ithu ni tukoragwo o gaitu karia kangituteithia niguo no gwakinya haria utongoria-ini ri tukona gutirathiura kwagirire tondu Kamau mathire ni mega onawe guthi na mbere no amenya ni kuga atiriri uraikara miaka taru tuge roni ruraruheanagwo ni bengi kana ni sako ukoragwo ukiheo roni rwa miaka na miaka 5 koguo kindu kiria wagura ri uraikara wega umuthi gukira gugaikara wega miaka 5 iyo no riri wagithi na mbere kuonjorithia na kindu kiria wagura giakorwo ya bata no ningi handu hakinyite thiini wa bururi uyu goba ti njuru no yakinyire handu gombe yo ni kuri uriagwo ikoragwo budgeted corruption ugakora haria gomba mbeca ciraingira na nitwonete kundu guothe damu na guku ciothe ni ciarirwo kaigua damu ya 63 billion ni ciora kaigua aca ni 7 billion 7 cirora ati ukona mitugo ni iranogia mu Kenya thina uria munene muno wa mu Kenya muthi nginya ni meciria-ini magatuma mu Kenya riu age gukorwo mukenu nginya gwetha makiria akorwo arokira rucini munogu aririkana mathiri maria mekuo thini wa bururi uyu na andu reke ngwire icoke uhoro wa thina reke riu ningu gutwarite tutire na uru he mbeca ciretwo fuliza mitugo na fuliza andu no amenya ni mamenyeririo thimu andu ni makinyitio handu hena andu maraturio ni fuliza juu ya fuliza thini wa bururi uyu na ni uru muno fuliza juu ya fuliza riu tiga bururi gomba ino ya bururi riu mundu kiumbe fuliza juu ya fuliza nginya ukaigua mundu aikwira atiriri ikawega
about ndumire 5,000 no menya ndi wakiriko na nigugucokeria thutha wa ithaa tondu arenda oe abe ahorie fuliza eringi nigetha oe fuliza 10,000 no ithano cia mbere ni ambire kuremwo gwika atia kuriha no kocio ni mundu urahota kwiyaria ri thina wiku Kamau na ni maundu maria tutahotete kurora turi ithuothe maundu maria twagire kurora ta twi bururi undu wa mbere ni turimite ciana citu ona guthoma cirathoma ki ne ndaigwa tha ciandu makiari horo wa CBC ciana citu cirathoma ki tondu bururi no tuiguane wega tuthomithie ciana tuci export mabũrũri ma Korea na maria mangi hena aria toria munene wa bũrũri arekire the other day araria na andu a Ngeretha nigethe moe arigitani itu manathi nigetha mathi kuu acio ni makurehe mbeca thiini wa bũrũri koguo kungika onoko ni education system na he muthuri wetagwo Dr. Mukiza Kitui akauga to migunda na manufacturing peke yake tungika ona no tuge ithui tuthomithia andu aitu makorwo na the right attitude makorwo na kio nigetha mathithirie ingiri ukona nio marugamite thi bũrũri wa Dubai ungithimika wa yothe ya Dubai mabũrũri maria makoragwo me iguru Africa ni Kenya andu aria mandikitwo aingi andu aingi airo ni aguku andu aria mandikitwo mawira ku andu aria mandikitwo export of labor Africans aria meja aingi ni akuma guku Kenya okay wathimika waini arafu makarumirirwo ni andu no thiini wa the Philippines makoragwo membere itu Philippines okay thiini wa Africa Kenya membere no twathi thiini wa thi Philippines no kora ma Philippines kundu guothe woka mwena wa taxi kugukora ohindi nigo twarithagia ngari taxi na niguo guku tumaina mageria na ku nio makiria hai wa Dubai wagwa Dubai ngari ri gukora next connection mo hindi ucio ni Pakistani acio ni ori matwarithagia ngari ku maumire kwao magileba ku waria na mundu akwira ni ndaikanirie mutumia akwe ndena miaka 12 itari ndainoka gwitu kamwira na uri na mutumia ni umwiriga ona ndugicokeria ngatho technology na WhatsApp ni makiaragia ona gutuika riu ri he undu woiga thina umwe wa bururi ni corruption korwo Dr. Stanley Karanja ari utongoria-ini wa ngathi o yothe gi bururi ungirwa atia kana ungikacha na corruption corruption he kindu gitagwo thiini wa at macro level itagwo ikoragwo itito budgeted corruption andu ni ogi muno bururi uyu na andu ni ethi hena andu makoragwo marite ndameyo mbeca ci haria ginya ona tendo yo kiumira ikoragwo icoreirwo iyo ni corruption iria na aria makoragwo kibora bururi na matira deliver hena aria maforaga ma derivate kwe muici ucokagia no kuri ari ana biashara ni urahura tenda na nima ina margin yaku no wega na ni waruta wira mutheru ugu ni sawa ukaria commission yaku iyo ni sawa no hena aria riu makoragwo gutire wira ukoneka 63 billion ni ciorira gwatuika ni guthondeka estimates ingi tondu na ni uru muno na ni bururi witu turanina corruption ni ithu enyewe twambe twiitikire gwakinya hindi ya guthurana tigai mu Kenya tiga H na he nigetha ngaguthura niguo hau naho niho mona siasa kindu kia mbere ni agerie kuria aguthi aiye ona mbeca icio akurehere nigetha kamucokio tongoria-ini nigetha akahota ku manage system na kota ku corrupt judiciary na kundu kuria kungi koguo ndo wa mbere corruption twambe twitikire ta mu Kenya thiini woko tongoria-ini we wahota kuingira hau twitikire twambei tuthondeke bururi witu na tuhote kurora policy iriku ciguteithie bururi haya tukiri horo wa policy mundu gwitwo Dr. Kivisho arajira mabũrũri maingi ni makoragwo na very good land policies they are concentrated in places where they are provided all social services na guo mugunda uria ungirimika ucio ni wa kurimwo akauga ni onete maundu macio France Switzerland na Germany no tukombe uguo aria maikaraga hi tuikare uguo na he mundu mwe hindi ya President Moi Kibaki wokete na meciria ma muthemba ucio uria andu mangicoka handu hamwe chagi-ini tutige migunda eno ingi ya kurimwo ndio rona muge kwa agitekira uguo na mundu ndaha acha ni meciria ndakwira we wa colonizing our minds meciria maitu thina uria wina tunaguo munene ginya wa corruption taru ni thia ginya twina andu tuningika ginya research gori andu is Kenya a corrupt country we andu mahura rhythm choir ngamuria Kenya no ithe tini nawe niguo
nini nawe no mecira-inĩ maitũ rĩ we were corrupted our minds tutinda tugĩciria ũrĩa no ngĩũria mũkenya gũkwĩra ona ni corrupt nĩ kanya njagĩte ingiona kamweke yani arauga nĩ kwaga gĩtĩ hakũiya ona kena waiye nĩ kwaga njagĩte hakũiya ingiona opportunity ĩyo ona ni ingĩia metĩkie na nĩ kĩũigua Kenya andũ nĩ mendaga mũici makauga nĩ wao iya ũtũrehere na ngĩigua na bwana ũcio wamwĩta Dr. Kibicho Dr. Kibicho yes Dr. Kibicho ũguo arauga nĩ ma na no gugu kwĩrĩte ũhoro wa France nĩ thiĩte France nĩ thiĩte the whole of Europe ona ngĩrora bũrũri ta andũ magwĩtwo US nĩ meheaga irio kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩma mbugi ciao cikoragwo cihũrĩte mbembe US mbugi citũ rĩ cikoragwo cihũrĩte kĩndũ tũrakire SGR nĩkĩ tũtwaraga Mombatha gĩthiĩ nja ũrenda kuga Kenya tũtiĩhũnagia tiga kwĩhũnia mbugi citũ rĩ okorwo nĩ twĩhũnagia rĩ mbugi citũ citwaraga kĩ macani marĩkũ maigana kahũa cigana tume thutũrore SGR mbugi nĩ cigana cithiĩte no kona nginya atongoria matikoragwo makinyĩte angĩ aingĩ ao matikinyĩte gĩkĩro kĩu SGR nĩ twakana tũkanjĩria kuga nĩ njũru SGR yakirwo nĩgetha indo iria ciĩ mĩgũnda-inĩ na mabarabara marako nĩgetha indo iria ciĩ mĩgũnda-inĩ cigekĩrwo mbugi cikinyio Mombatha cithiĩ na meri no mũthĩ gũthiaga atĩa SGR ĩrehaga indo container cigagĩcokera ene bũrũri nĩgĩ feri twatigĩrwo haya icoka itarĩ na nĩkĩo gwĩtagwo thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri no mwaka gũkoragwo na indo ciĩtagwo balance of trade nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ indo cigana ithuĩ tũrahota ku export nĩkĩ tu export agata bũrũri no to export labor no to export irio no to export mbembe nĩ maita maigana ũiguaga maize scandal ati mbembe nĩ cioka o mwaka no menye corruption Kenya ikoragwo very dangerous thaa ingĩ ũigua hena mbembe ciarehwo thĩinĩ wa bũrũri na tuge ciraumĩra makũmbĩ-inĩ maitũ nĩ mbeca cirathire corruption ya hali ya juu sana no kona ta rĩu no igũrũ horo wa aflatoxin mbembe cigĩũka cikĩrĩa story cikiũra cukari ũratuĩka mũthenya ũngĩ ndiũ nĩ wagĩa mercury he mũndũ warĩagĩra hau ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau tũrĩ arĩi tũkemena tũkerĩa so twacoka ũhoro wa mĩikarĩre itũ meciria-inĩ maitũ atongoria arĩa twĩnao na nĩkĩo igua civil society ikiuga mũndũ nĩ akwenda kĩndũ gĩtagwo education akuũkwo emenye na andũ othe thĩinĩ wa bũrũri nĩ atongoria nĩ makwenda ekĩrwo tũthomithagia andũ ta rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kũgeria gũteithia mũndũ ũmwe erĩ atatũ arĩa ndacemania nao thĩinĩ wa makambuni na kũrĩa kũngĩ ngateithia nginya mũruti wa wĩra hingũka meciria maku wĩmenye tondũ wemenya harĩ nĩ ũkũhota gũtherema na nĩ ũkũhota kũruta wĩra na arĩa angĩ na bũrũri witũ wa Kenya twĩmenya rĩ nĩ tũkũhota kũruta wĩra na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tũkũhota kũbalance kĩndũ gĩtagwo balance of trade na kĩndũ gĩtagwo balance of payment nĩ indo cigana tũngĩtwara nja tũthondeke mbeca icio kana ithuĩ no diaspora remittances koguo rĩ he maũndũ maingĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria ta bũrũri and we have an opportunity tondũ Ngai nĩ atwendete na agatũrathimĩra bũrũri mũno. Asante ndenda tũikĩrie ndagĩtarĩ Stanley Karanja nĩgetha ũkunde gatubia twacokereria tũgũthiĩ na mbere na direct ĩno kwa ndagĩka cigana ũna atĩ wĩmenye nĩgetha ũthereme tita gũkũ kumagwo. Aya thegio muno hena mundu ratugeithia muno Karanja wito Dr. Stanley Karanja geithe kai iganda iria ciakuire na Ikuru Industrialia ni undu wa wagi wa mai thitima kugia goro hihi cingĩrĩũkio atia for example Elianto Pyrethrum oyo etagwo Shalom Dirago aka Karada MCA mutarajiwa biashara ward Nakuru kwa iganda ciarĩkuo cia nĩ ageithĩke mũno Karada ndama mũthuri Dirago ani ndagia mĩgũnda mũno Dirago thiĩ na mbere kwendia Dirago mĩgũnda mwecimiwa wa biashara ward kũrĩa nĩ arutaga wĩra mwega na nĩ ageragia gĩtĩ kĩu kĩa biashara ward Nakuru Town East. Jubilee government nĩ okĩte na rĩciria rĩega mũno no ngĩrora manifesto ya Jubilee government yari transformational for this country no shaitani harĩa aingĩrĩire agĩtharũra mothe nginya tũgakorwo tukiuga ũhoro wa Mwai wa Kibaki tondũ nĩ ageririe harĩa ahotire tondũ ageragia kũdeal na 24 years ũrĩa ũtathite wega he marĩa mathite wega gũtirĩ kĩndũ kĩa kũrĩa gwathite wega
no thini wa economy akigeria kurora turore mwena wa Naikuru na bururi mugima mbeca ici turatumira na SGR tha ici ri na guthondeka makiria ri ciari no maintenance tungiekaga mu Kenya ndendaga maintenance nithia wakora bara kalima he kalima karenjeka na twina Kenha twina Kura twina twina county government maga ugathinga niki magetere gituike nigetha igatuika gibara ndorire engineer ongia kinjira wendaga tugaka bara ruciuku aya ndureke mumigutha ya mbe ararame nigetha tende kaumira njaga ngimira ndiretekania nawe ni utonga wa bururi turathukia Naikuru twari uhoro wa Elianto twari wa New KCC twari ona ndorore horo wa urimi wa Naikuru Naikuru teneri 1980s nonaga March February March January February March tutiga turimite thiko ici gutire shatukire broti bad constituency yothe ne broti Nakuru town east yothe ne broti Nakuru town west yothe ne broti nyumba o mundu kanyumba gake gutire bururi wagite mifango ta bururi uyu witu ungithima bururi manja ukoraga nyumba ciakitwo muikaraga handu hamwe kuria kungi ni kurima murarima ingredients kana inputs cia factory cituri ni cikiriukio Elianto sunflower tukuruta ku bona Ndirango witu sunflower ri tundu niyo igithondeka tukuruta ku turarima ku na ni twaturire broti riu turageria gwetha na kuria Laikipia tuguthie guo twethete migunda nginya Wajir tajiri haro ege nao tundu ku mete ku ni kwa ng'ombe no ni Kenya na ni Kenya ni Kenya no riu twathi ku urithi tukenda kurima na kwina ng'ombe which livestock ni kindu kingi gia bata muno koguo warora okone na uhoro wa power na ya tuhitetie thini wa makinya maitu thire wage iguru ri power nayo no ikugia iguru tundu taxation ithia handu hothe haria andu maratumira indo icio taxation yukagira tariu gas tene gas dia taxago ira taxiro niki tundu o mundu ni aratumira koguo thini wa mathafuri ukarora tugitax ciringi ciganona kwi gas ri ni tukorogota mbeca ciganona koguo kindu kira kiratumika muno nikio gikaga atia gitaxago na gia taxo kira gikorwo gitumika muno ri ni mwana inchi wa kawaida tundu mbeca no mwaka cigakiriho mathiri maitu no mwaka twakiriha haya twathi mwena wa electricity ri turatumira thitima muno no mwaka etaxo ya taxo ri tukahota ri ku manufacture thini wa bururi uyu urakora nginya iganda nene ciari thini wa bururi uyu ciumire cigithie Egypt cikiuma cigithi kuria kungi bururi guko twatigirwo giferi riu twatigirwo bururi ona ti production ona andu aria aingi marutaga wira thiko ici ni tu factory tunini na ona to Naikuru ona woka Nairobi kibira yothe ungirora kindu thaimo cia rucini andu makorogo mari aingi ukira ngari bara marorete wira koguo magithi gwetha ibarua koguo industrialization ni kindu gikwenda gwicirio wega muno na no mwaka twicirie inputs cia kindu gitagwo industrialization to kwaria tu manufacturing mura manufacture ki bururi ucio ngi manufacture kindu kiria tungiota gukuria tundu twathi manufacturing muno tugwikoria tureka for example kwina andu aingi muno mara manufacture mabati urona to factory tuingi muno to mabati macio ri niko maumaga Kenya niko import importaga magoka kurengera Kenya kazi gani industrialization gani hiyo no mwaka tajiri gwiciria tofauti tukuokwo kwimenya nikio kindu kia mbere thengio nigetha tuthereme haya he mundu rauga etagwo Stephen Kumaruiro arauga Kamau Ndagitari Karanja ni araria ma ageni muthemba ucio ni afata muno mokage kaingi na ndigociria Dr. Karanja ni matarainia na gavana wa Murang'a na mundu rauga ati arona muhanine muno na gavana wa Murang'a ni wanyu hihi ti witu hihi no tuikarire thi nake turore ruruka bari gitone ndukanauga mundu ti wanyu by the way ndukanauga mundu ti wanyu haya good ati maundu mau mamwe mamo ni ujamaa uria wendagwo ujamaa no ujamaa no nigwenda hau mundu amenye ujamaa ni tofauti na mifangire ya wira ujamaa ni kuga tiriri tugithi bururi wa Israel makoragwo na concept imetaga kibbutz andu magana meri na family cia nyu na andu anyu mwina eka magana meri ri na kibbutz cikoragwo ci different kwina aria mari maga ng'ombe kwina aria mari maga indo ta mahua na kwina aria mari maga marigu nigetha haria national marketing ya national makamenya
bururi tari uria munene wa bururi athire gutwethera biashara ya gutwara nathi Ministry of Trade magiratwethera kuria biashara ya gutwara indo no thie urie nginya waziri wa biashara kana kiria niki twendagia tiga macani na kahua tutinda tukiaria na plan ya ukorwo twinamo na tukorwo na iganda ri ni iriku good he mundu rogwa ni uracira koguo ujamari ni tukwenda tumenye concept ya ujama tundu he handu ujama ukaga andu makaga kio kia wira the disadvantage of ujama wara bururi mabũrũri maria macokire na thutha ni aria mari thiini wa ujama tariu bururi uyu witu neighborhood haha ati ona da kuruta ri ni nguria sha no muhaka o mundu arute wira productivity ya o mundu ni muhaka nigetha tote gutherema thengio ni uracira no kagutha wega no he mundu aigua ati we Kamau ungiona ha guboro na we no ubore acha ni indo cia muingi ndingihutereria ni kindu kia muingi uguo karamutagaka ni ndingikihutereria kindu kia muingi na guthia atiriri Kamau ungirora horo wa corruption corruption ni kamutugo andu mundu ekoragia nako waforire hindi ina kigina kina ugithina mbere ukiona andu aria angĩ othe ni akigu we niwe mugi ugifora ndiwe wa IK ugifora kiu kingi nginya riu weri ndungikara na thayu na tibio tari no uforire no agire thayu ukihana Kain ucio niguo thina wa corruption no ungikorwo riu we ta Kamau miaka yothe utoire guku Inoro congratulations thank you na ni mura celebrate Inoro radio muthenya ungi wega muno 18 years na ngiigua wari miaka yo urutite wina discipline ati ono nginengiro kigina kihana atia na noyo nginya gukira rucini mitugio yaku igutura ithiaga uguo kinengere mundu wandikirwo handu maforaga atumaga gufora arafu muthenya umwe ni mukamwandiko na ucio niguo thina aforide andu aria makoragwo magifora nao ri ni magiaga mbeca cia naihenya no cio macaguragwo magatuika leaders magathi na mbere gufora koguo hau ri haya good nona ni ona ndukana tekera gufora we ndetikania we ndungifora nona ni ona guko wira-ini mundu agwithia kibeti wakioera ki wahota ko ni mutino ureyo ni ugitwarira mundu wa security mure kibeti giki ndako akigwithitio corridor ya studio ndiwe nikia anirira imuge na kengai akurathima ukagia nginya na thayu andu meciragia thayu ni mbia kwi mundu utangikurathimwo ene teno ha metha-ini na ndatige ajagiria gusweat uria kuiya maitho mathia gaihanya nginya makana ta marugamire muici ni muici na turikie na kwariria yuthi yuthi itu anake amegutherema atia ni ndaigua makiro riu ni mekuthirwo kuhunjia thayu hindi ya campaigns na muno boda mucamani urari kuria Limuru mwanake mugikuyu egutherema na kuheo kana egutherema na kwaririo kana egutherema atia tondu ni ndirenda muno nyone ni ndaruta anake mathina-ini anake ni mandiko wira na aria makumandika wira ni ni nawe Kamau wira uria twina guo na nikio ndafundithia andu aingi muno biashara na kambuni yakwa aitu itagwo Stan Consulting Group Limited ni tuoyaga anake tukamafundithia wigiririki na uruti wa wira work ethics and professionalism na makahota kuiga na values nigetha mathi in the market makahota gutherema na ngamera when you are a young man you are there to learn itikira wabe ukorwo wira-ini okorwo ni Kamau woka haha uria aikaraga uguo nginengerwo warie ndungihota ni ukwenda gufundithio over time ukaigwo keheri-ini ukarorwo nginya ugoka mentorship coaching and mentorship bururi ni tukwenda na wira ucio ti thirikari tondu thirikari ndirona ni nawe Kamau tugerie kunyita tariu ira ndari na nyanake inya ndati ndire na wira na kundu guothe office ndiraingagira ndiraga munene ucio ni makwina covid na office yaku ni nene itikira ni tugo spread no ndenda riri anake aya maisha-ini mao ri matiri makinya office ya director tawe no ni ngwenda makinye mone ndukoragwo wi muru na mone ni ukinyagirwo